mamwe ma maria tukuharireirie Inooro miaraho. Thogora wa muturire guthie na mbere na kwambatira a Kenya makigirika kugomania mabatara mao. Andu atano nio makuite kumana na murimu wa mpox riria angi matanyihire 300 magwatitwo ni murimu uyu. Muteti wa kirima kuririmbuka mathomo-ini ma ithe muthoni wa gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Na ciiko cia uhami wa ciana gwakiriria mwena wa Juja Kiambu. Ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kwirorera Inooro TV. Koguo ndakwirira nie ngutigwo haha nigetha ngumenyithie maria mareketie kuhanika guku bururi-ini na makigiria nja wa itoka cia bururi no kaharirio witu ni njorua cia wandiki wa mohoro iria quality cenjetie no gitonga wa Wambui. Na tukianjiriria ni ati thogora wa muturire waya guthie na mbere na kwambatira mieri yukite o ni kuringana na uthuthuria uria wonanitie ati mweri-ini wa mugwanja thogora wa muturire urabatirire nginyagia gicunji kia 4.1 kuma gicunji gia 3.4 mweri wa 6. Kwambatira gwa thogora wa muturire gucungireirio ni kwambatira gwa thogora wa indo cia muthingi kwa muhiano ari irio na maguta ma ngari. Na waragania murutire-ini wa wira wa maabitha a muingi wirigeirwo kugacira na kumurikwo makiria ni commission ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC o ni thutha wa president gwikira kirore watho wa kugiria aruti a wira a muingi kurutithania wira na thirikari. Maabitha a muingi matiitikiritio kunyita itemi o riothe riramurika kandarathi cia thirikari kana gwitikira kuruta wira ungi thengia wa uria maandikirwo. Rungu rwa watho uyu maabitha a hamwe nao MCA na makiria ma CS marikinyagia maratathi ma utonga wao kuri commission ya ACC o thutha wa miaka 2 niguo magathurimwo. First one being the conflict of interest bill. Thutha wa jikaikanio bunge-ini cieri iguru ria ndereti ya kugiria maabitha a muingi kurutithania wira na thirikari. President William Ruto ni akirite kirore watho uyu uria ahudurire bunge-ini mwaka muhituku na kuria bunge na maseneta kuciririra weru na kuhitukia uria kwagiriire. You indicated. Akiuhudura president augire abunge na maseneta ni maucambicurite na uwo ugatuma wage bata wa kiria wathugundeirwo of issues. Ndereti ya watho uyu yakinyirio ria mbere bunge-ini ni mutongoria wa Aigi Kimani Ichung'wa na ukihitukio ria mbere mwaka-ini wa 2023 na gutumwo bunge-ini ya Senate kuria wacehurirwo icunjĩ itiganite ni maseneta uguo kurakaria president William Ruto. Garari bunge-ini ya kibũrũri na bunge ya Senate ciacũngĩrĩirie kuombwo gwa kamĩtĩ ya ũiguano nĩguo gũthingata mendekithia ma president na watho ũyũ ũkĩhĩtũkio mweri mũthiru nĩ bunge ya kibũrũri na tarĩki 23 mweri ũyũ nĩ bunge ya Senate. Watho ũyũ ũraiga commission ya kũhũrana na ungumania EACC gatagatĩ-inĩ ga kũthingatithia gũtigĩrĩra maabitha a mũingĩ nĩ mararũmĩrĩra ikĩro cia maabitha a thirikari na gũtirĩ abitha ũragarara na kurutithania wira na ruhonge o ruothe rwa thirikari. Watho uyu wekirire mikana maabitha a thirikari kwambararia andu amwe iguru ria aria angi uheani-ini wa kandarathi cia thirikari ukamagiria kwamukira kandarathi o ciothe cia thirikari na kuruta mikana kuri aria mangihenererio kuheana kandarathi cia thirikari mugaru wa watho niguo magunike na mawira mangi mugaru wa wira uria mahetwo ni muingi. Rungu rwa watho uyu maabitha a muingi matiitikiritio gukorwo na itemi kambuni-ini ihetwo wira ni thirikari kana kuruta wira ungi nja ya wira wa abitha wa thirikari. Oho maabitha a muingi ni mekirirwo mikana ya gutua matua maundu-ini mahutanitie namo, including new measures for wealth declaration, niguo gutigirira gutire mundu uria ingiria thogora-ini cia ungumania. Maabitha a muingi morite gutemanagia utonga wa kuri EACC o thutha wa miaka 2 hamwe na utonga wa endwa ao na wa ciana ciao. Thengia wa bunge maabitha a thirikari aria mongereirwo itari-ini ria gutemanagia utonga wao ni aria mararuta wira ruhonge-ini rwa igoti hamwe na umucithania munene, andiki a karu,
maminista hamwe na ma-MCA. Addressing your reservations. Ide abunge na maseneta ni maregete kuiguanira na President William Ruto iguru ria kweheria ciana na aria metaino na maafitha a thirikari ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa matangĩrutithania wĩra na thirikari. Your Excellency, this bill Akihudura ndereti ĩno kũrĩ abunge, President augire kwaya gũkorwo na ũhotekeku wa maafitha a thirikari kũhũthĩra ciana ciao kana arĩa metainwo ũrĩa gũtagĩrĩire. EACC Watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũrehe mũcamo mwerũ mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa maafitha a thirikari. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mendekithia meru ma rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia na njohi cia ndũgũgio na kada mathiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte makiuga mendekithia maya nĩ megũtũngia rũhonge rwa njohi hathara nene, na ta ũrĩa Karega wa Mbuthi aratarĩria, maugĩte mawatho maya nĩ megũtũma andũ aingĩ kũrwo nĩ mawĩra, thogora wa njohi kwambatĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩhĩrĩria ũrugi na ũnyui wa njohi thumu gũkũ bũrũri-inĩ. Wanaigua igikaya ukamenya nĩ nũme. Mũingĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa njohi mararakĩtwo nĩ mendekithia merũ ma kũramata ũnyui na wendia wa njohi marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa NACADA. Magĩthondeka proposals ici na policy ĩno matinarĩria industry ya njohi, ona mabars association matirarĩirio kũrio ũhoro wa kana mena any contributions. Kũringana nao, mawatho maya marorete kũhotomia ũruti wao wa biacara cia njohi, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rũrũ kũrwo nĩ mawĩra. Koguo nĩ ũkuona kũrĩ andũ aingĩ mũno magũte mawĩra nĩ ũndũ wa proposal icio. Nĩ gũcoka affect ũhoro wa njohi ici cia mĩbango, tondũ njohi nĩ gũtuĩka very rare ĩno ici njohi njega. Angĩkorwo mendekithia maya nĩ megũkinyanĩrio, cienderio cia njohi ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro nĩ igũkundera, ũndũ ũrĩa wahota ona kwambatĩria thogora wa njohi, mũingĩ ũgĩcũngĩrĩrio kũrika njohi-inĩ cia ibango iria ikoretwo ikĩhũranwo nacio. Mangĩ implement proposals icio nĩ igũtũma njohi ĩrĩgĩe na goro mũno, tondũ andũ aingĩ matikũhota ku afford. Njohi yothe ramenywo biũ ndĩrĩ na threshold ya Kenya Bureau of Standard. Andũ acio nĩ manyitwo tondũ acio nĩo marahukia rũrĩrĩ. Oho nĩ magĩire kĩene mendekithia maya kuona thirikari nĩ ĩremetwo gũthingata mawatho marĩa marĩ ho, na nĩ tũhũ kwĩgũma kuongerera mangĩ, makiuga angĩkorwo mendekithia maya nĩ megũkinyanĩrio gũtuĩka watho, no mũhaka mawoni mao mathingatwo. Mawatho marĩa twĩnamo nĩ enough kũdili na maũndũ marĩa marenda gũthondeka, no tondũ enforcement ndĩkoretwo ho-rĩ nĩ ĩratũma maũndũ mau makorwo makĩoneka. Itha yũkaga moko-inĩ moru nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũcembe wa borithi citũ na maũndũ na macibũ na andũ arĩa angĩ, tondũ ta rĩu-rĩ Gathiongo kũrĩa nyumĩte-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ũgĩthondeka njohi njũru cibuata mũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nginyagia rĩu andũ 5 nĩo makuĩte kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa Mpox, gũkũ arwaru 318 makĩoneka kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ kuma watuthũka bũrũri-inĩ mwaka mũthiru. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgiĩ mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ ĩrauga arwaru 33 nĩo mararigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte, na angĩ 55 marĩ keheri-inĩ mĩciĩ-inĩ yao, na angĩ 222 nĩ mahonokete. Wangui wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Riboti kuma kũrĩ Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale yugĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na mũtuthũko wa mũrimũ wa Mpox bũrũri-inĩ ũrĩa kuma woneka mwaka mũthiru kwandĩkithĩtio arwaru 314. Arwaru aya mandĩkithĩtio kaunti-inĩ 22, gĩcunjĩ kĩnene kĩao marĩ 146 makĩoneka kaunti-inĩ ya Mombasa, Busia 63, Nakuru 21, Kilifi 19, Nairobi 17, Makueni 13, Taita Taveta 5, Uasin Gishu 5, Kajiado 3, Kakamega 3, Kiambu 3, Kericho 2, Machakos 2 na Nzoia 1. Mathaa-inĩ 24 mahĩtũku arwaru ana makĩria nĩ meyongereire, 3 marĩ kuma Mombasa na 2 Nairobi. Arwaru 33 nĩo mararigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani, nao 54 maigĩtwo keheri-inĩ mĩciĩ-inĩ yao. Arwaru 222 nĩ mahonete, ona gũtuĩka 5 nĩ matoretio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ wa Mpox na magakua.
Harĩ andũ 422 arĩa monekete gũkorwo mahutanitie na arwaru, 392 ao nĩ mamenyekete na makarorwo ihinda rĩa thikũ 21 na angĩ no marathiĩ na mbere kũrorwo, na harĩ aya 15 ao nĩ monekete na dalili cia mpox. Mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ iharo-inĩ cia ndege na mĩhaka-inĩ no irathiĩ na mbere, na timu cia mwanya cia kũrigita arwaru a mpox nĩ ciũmbĩtwo kaunti-inĩ ciothe. Andũ matarĩtwo memenyerere kũhutania na mũndũ wĩna dalili cia mpox, mahũthĩra indo cia kwĩgitĩra ta gloves cia moko kana masks makĩrora arwaru, na metheme kũhũthĩra indo iria marahutania nacio. Hamwe na ũguo, andũ no morĩtio mangĩona mũndũ wĩna dalili mahũre riboti thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ, na ũngĩciria wĩ mũrwaru wĩtheme gũtukana na andũ nginyagia ũthũrimwo nĩ abitha wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho Wangui wa Mwangi. Na ũteti wa kĩrĩma no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ateti na atongoria makĩgeria kũguciana kwao rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩambĩtie kwarĩrwo. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga augĩte gũtirĩ hĩndĩ ũingĩ wa kura cia gĩtaro gĩa gatagatĩ ũngĩhũthĩrĩrio na gĩtibatiĩ gũturĩria mũndũ maru makĩenda magunĩke na keki ya bũrũri ĩkĩgaywo. Torĩa Boni Wathuku aratarĩria. Mathiko-inĩ ma mũthoniwe wa gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi wa Njũkĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩaragana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo ũteti wa kĩrĩma ũrerembũkĩte. Twarora twaikia ritho guo rĩ, sisi tumekataa kuwekwa box tena na tutajipanga. Kama wanafikiria ni kutupanga, netukwepanga. Turaiguana. Wepa tu. Nyinyi kaeni huko, lakini msome saa ya kufanya nini mfanye nini, tukae ni kanatia. Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga na nake magethio na mbere na kũringithia ũteti ũyũ. Kahiga akiuga atĩ gĩtaro gĩa gatagatĩ gĩtigwĩtĩkĩra kwĩrorera rĩrĩa keki ya bũrũri ĩragaywo na gũtirĩ kĩndũ o maratũngio. Our votes must count for something. Tũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ twĩna kura milioni 8 na tũrĩtuĩkaga rĩu tũikaire thĩ tũrerorera arũme makĩrĩa. Nginya arĩa mataikirie kura, nginya arĩa matairie kĩ, tukera President William Ruto atĩrĩrĩ, taikia ritho na thutha tuone nĩ ũgatũbata. Gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata akiuga atĩ ũteti ũrĩa ũrabataranĩka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũteti wa ciĩko na nĩguo gũkinyĩria mũingĩ motungata. Kang'ata augĩte atĩ ũtongoria wa President Mwai Kibaki warĩ ũtongoria ũrĩa wonagwo nginyagia ũmũthĩ, kuona atĩ nĩ atigire gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na kũrĩa augĩte atĩ gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩgĩcambicũrwo. Ririkanaga Kibaki ũrĩa aragia mĩaka rĩrĩa tũragũkũ, no tuona Thika Highway nĩ tũmũririkanaga. Nĩguo gũtirĩ mũndũ ririkanaga ũteti ũrĩa Kibaki aragia, no tuona gĩthomo gĩa tũhũ nĩ tũmũririkanaga. Na njuge gĩthomo gĩa tũhũ gĩtigaikio nja. Hau nĩ tũkore, hau ti kĩhoto. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gĩthomo. Mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Mũnene akiuga atĩ no hĩndĩ ũteti wa kĩrĩma ũragaga, gũkũ akĩongerera atĩ ihinda rĩa kinya gĩtaro gĩkĩ gĩkaria na mwario ũmwe. Hii mlima yetu ile kitu nikoshua ni moja. Hii vita nyingi unaona mlima. Can I tell you one thing? Wananchi wetu. Unaona ni kama kunao wako pande ile, ni kunao wako pande ile, kunao wako pande ile. Niwaambie kitu moja na mtakuja kunikumbuka. Hakuna watu wako pande yao. Hakuna watu wako pande tofauti. Hiyo ni kazi yetu wanasiasa, kila mtu kutafuta kaspecie. Siku moja utatukuta kwa jukwaa moja. Gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ akĩhithũria atĩ thutha wa kũrĩkĩte na rĩake rĩa wathani agũkorwo agĩcaria gĩturwa kĩngĩ kĩa wathani nja na no arũgame gĩturwa gĩa ũseneta. Come at a time, maybe there is a seed that has been birthed. Lakini watu wanajua. Haya, asanteni sana. So when you're on that side of the National Assembly, please remember, leo ni wewe uko huko, kesho tutakuwa tumefanya nini? Tumebadilishana. Kuna wale wataenda Senate na walikuwa magavana. Kuna wale walikuwa magavana wa Senate watakuja wakwe gavana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩaragana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni Wathuku. Na kũrũmĩrĩra riboti ya gĩconoko gĩa cukuru cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tharaka Nithi kaunti-inĩ ĩno gũkorwo na thingo momoku
itarĩ itĩ cia arutwo hamwe na mathĩna mangĩ. Rĩu mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte irathi icio nĩ cigwakwo. Akĩarĩria andũ ethĩ itũra-inĩ rĩa Mũkothima o kũu kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire gwaka irathi mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ makĩnyitanĩra na mbunge kũhetũkĩra kĩgĩna kĩao kĩa NG-CDF. Karega wa Mbuthia nĩwe na riboti ĩno. Nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki gĩikaro-inĩ na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti cia Tharaka Nithi na Meru mwena wa Mũkothima Tharaka Nithi. Oete mweke ũyũ kũheana mĩtaratara ĩrĩa thirikari yoete kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo, akiuga nĩ megũtigĩrĩra cukuru irĩ na irathi cia kĩrĩu. Oho augĩte he bata arutwo kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo magĩe na ũgĩ wa kothi iria ingĩmateithia kwĩrũgamia. In the last 3 years we have built as a government 23,000 classrooms across Kenya. We will go out of our way to make sure that every school has good modern classrooms in Kenya. We have pushed the enrollment in the technical training institutes from 297,000 in August 2022 to today 700,000 students. Na kuona rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, Kindiki orĩtie mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩka naĩ nĩ ateti nĩguo gũthũkia bũrũri, kuona nĩo marĩ na itemi nene harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũmũthĩ na matukũ marĩa maroka. And I dare say you have a greater stake in a stable Kenya than the older people have. I want you to know that you young people, you must insist on how we run the country, the parameters and principles upon which we run the country. You must be more focused and more serious than the older people. Kindiki oete mweke ũyũ kuha mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia, akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie kũrutwo mahĩtia, ĩndĩ matibatiĩ gũkinyia mateta mao na njĩra ya gũthoga thayũ wa bũrũri. As we ask questions, as we demand for answers, as we protest, as we demonstrate, as we picket, as we use all avenues to ask questions, especially to those in power and those in authority, we must not use that chance to burn down the country. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KFS rugĩte nĩ rũkwambĩka mĩario na mũingĩ nĩguo gwetha njĩra cia ũrĩa maabithaa aruo mangĩrutithania wĩra na mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie mĩtitũ hatarĩ ngurutano. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana maabithaa 16 a KFS arĩa makuĩrĩire wĩra-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ wa Ndũndũri Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Komanda mũnene wa rũhonge rũrũ Mohamed Adan Mohamed augĩte thengia wa wĩra wao wa kũrira mĩtitũ mũingĩ nĩ ũgunĩkaga na mĩtitũ na njĩra itiganĩte. Kwa mũhiano arĩ kuona ngũ na irio cia mahiũ na no nginya kũgĩe na ũiguithanio gatagatĩ kao marĩerĩ. Na mũingĩ hĩndĩ ya igongona rĩu maabithaa a KFS nĩ mahandĩte mĩũngũrwa ya mĩtĩ makĩria ma 7,000 itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ makĩria ma bilioni 15. Ũmũthĩ tũraririkana Rangers yaitũ kana thigari citũ cia mũtitũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega makoretwo makĩruta wa gũtungata mĩtitũ itũ, kũmĩmenyerera na kwĩra andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wa mbere nĩ ngũcokeria Forester wa Ndũndũri ngatho na Bahati at large nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ihoya rĩa mũmbunge witũ makorwo makĩrĩma mũtitũ na magetĩkĩrĩka. Ningĩ no nyende kũria andũ aitũ arĩa marimaga mĩtitũ mabuate sheria cia mĩtitũ. Gwĩna kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũrĩithio na gwĩna kũrĩa mwĩtĩkĩrĩtio mũhande. Ningĩ mũthaitha mũbuate sheria cia mĩtitũ nĩguo tũtigakorwo na conflict na Rangers.
Ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka guku bururi-ini ni rugite na gikaro na nyititemi angi uramati-ini wa nyamu cia githaka niguo guthurima na kuruta mendekithia watho-ini wa kuramata nyamu cia githaka. Mamwe ma mendekithia ni gwitikiria ciana cia thi wa ukuru wa miaka 5 kwaga kurihaga ona ki riria macera nyanjara-ini cia nyamu hamwe na andu akuru na aria mari na wathe. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Ciana cia thi wa miaka 5 citigucoka kuriha marihi ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu cia githaka guku bururi-ini kungikinya mawoni maria maronganio cikaro-ini cia guthurima watho wa uramati wa nyamu cia githaka ni matuo watho. Ile park fees ambayo tai tunaitumia watoto wa miaka 3 kushuka hawakuwa wanalipa, lakini ya sasa tumeongeza mtoto kuanzia miaka 5 kushuka hakuna kulipa. Mara nyingi sana tunapeleka wanafunzi kwa parks, na hii ni kwa sababu tunajaribu kucreate the custodians, future custodians and change makers wa resources ambazo tuko nazo. Watoto ambao wamezaliwa na wamefikisha miaka 5 tunasema kwamba wako tabula rasa. Tungependa sana kuona ya kwamba the first thing ambayo tunawapea na tunaweka katika akili zao ni kusaidia kulinda mazingira yetu. Maya ni mamwe ma mendekithia maria marutitwo ni anyiti itemi uramati-ini wa nyamu cia githaka kaunti-ini ya Meru, aria oho mendekithitie ona andu akuru na aria mari na wathe matikarihage kuingira nyanjara cia nyamu cia githaka iri ta njira ya gukuria ugendi wa guku bururi-ini. Pia tumeangalia pia wale wananchi ambao wanaishi na ulemavu kwamba wataingia mbuga zetu bila kulipa. Hiyo ndio proposal tunapeana siku ya leo. Tumesikia ati hii act ina support mzee mwenye retire alikuwa anafanya kazi kwa serikali na saa hii amefika 70 years and above. Kuingia kuona mbuga wanyama wetu wa pori alipi kitu. Hapo na unga hiyo mkono sana. Oho gikaro-ini giki no kurutitwo rendekithia ria kuongererithia marihi ma agendi a kuma nja wa bururi riria macera bururi-ini. Ni kwa nini tunataka kuongeza? Ni kwa sababu kwa miaka 18 hatujaongeza park fees, lakini masuala ya inflation yamekuwa. Watho wa kuramata nyamu cia githaka nduri wathurimwo ringi ihinda-ini ria miaka 18, undu uria anyiti itemi aya maugitio koretwo ri muhinga kuona mawatho maingi matiratwarana na mahinda maya riri kugite na mogaruruku maingi ari ni hamwe na ucenjia wa riera na kugacira kwa utaramu wa kiriu uramati-ini wa nyamu cia githaka. Kama hapa Meru National Park, hii hifadhi iko na ukubwa wa 870 square kilometers. So utakuta kwa hii park kuna barabara ambazo zinatakana zitengenezwe. Kwa hii park tunahitaji kuwa na maaskari. Cikaro ta ici ni ciguthie na mbere na kuhanika kundu kungi kaunti-ini mwanya mwanya. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Ngatho cia mwanya muno makiria mwandikiti wa mohoro na ukinyanagiria na thaici ambe tuikirio hanini no ndugathie kuraya ni amune turacokereria. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary.
Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho nitukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni urenda kugura mashini cia kurima, irio cia mahiu na indo cia urimi? Ni urenda gwakira nguku ciaku, wake cold rooms kana indo ingi ikonainie na urimi? Wina security ya logbook kana title deed, ni turakuhe ngombo gutwarithia urimi waku na mbere. Ngombo citu ciumaga na ihenya na tuthondekete ngombo ria cikuingirana na mabataro maku. Hura 0700 600 900 kana wandike SMS ina kiugo loan kuri 23083 o apply o riu. Progressive Credit, taking every step with you. Nira matagwo Central Bank of Kenya. Lilianuralile mbaraini cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbu yagia irondoko hano gakirire. Ungienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 812 star 789 hash no ririkane Inoro nikuo mucie wa aini othe. Egatho ni guthie na mbere na gutwirorera. Arigitani mwena wa Juja ni macakaite wongerereku wa ciiko cia ciana kuhamwo kimwiri gicigo-ini kia Juja. Thibitari wa Gacocoro rauga ukoretwo ukiamukira ciana 4 o kiumia iria irarehwo thibitari-ini kumana na kuhamwo kimwiri. Arigitani makiuria watho wa kuhurana ciiko ici urumarumio. Moses Gige ena ripoti ino. Riri mathukuru marigetie kuhingwo, aciari ni moritio kumenyerera na gutangikira ciana ciao nigetha gucigitira kumana na andu aria mahahamaga ciana. Kuona kuringana na riboti kuma thibitari-ini wa Gacoro Juja, ciana 4 ni cikoretwo cikihahamwo kimwiri Juja o kiumia. Ndagitari Stephen Mwangi akiendekithia kugarurirwo kwa watho nigetha aria mekwirwo kuhahama ciana mahingiragwo njera nginyagia cira wao utuithanio. Ishu ya kwamba mtu ambaye amefanya jambo la dhulma kwa mwanamke ama kwa mwanaume, because wanafanyia mpaka wanaume tu dhulma, wasipewe cash bail. Mimi wengine wanashikwa na wanaletwa pale na officers na mtaambiwa. Mimi nakwambiaka kabisa, wewe hii jua ya nje hutaona tena. Mimi tukanyangane na wewe kotini. Hiyo ni wakati imefanyika. Yesu tumejaribu kuzuia lakini hatujaweza kuzuia. Ikifanyika tutafanya nini? Tutahakikisha kuwa huyu mtoto amepelekwa hospitali on time. Tutahakikisha kuwa hii nguo alikuwa amevaa hatujaosha. Augite o ari thukuru-ini wa muthingi wa JKU at Juja hindi ya kigomano gia guthomithia atumia iguru rigie bara cia kimucie. Kigomano kiria kihaririirio ni mubunge wa Thika tauni Alice Ng'ang'a uria uritie aikaria gitaro giki gia gatagati wa bururi guthie na mbere na kunyitirira thirikari ya President William Ruto nigetha kugunika na tabarira citiganite. Kenya tuliyothe twina broad based government. Broad based government no wona that 43 tribes of Kenya ciemera iguru. Kenya rara no githemba kiu. Riu hana wikatu kurite maitho gwithwe andu akirima nigetha wona ugathara. Dona gathara kosa nene na haha gathara runde hato kinyeta gathara inyo mwarere tukuria twa kwa tucia na 12 ni muoye na kiga ro hau yare ngayano ni kuringana
Mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru akiuria aikia a kura gugathima atongoria na wĩra ũrĩa marutĩte. Gĩthondeka mabarabara, gĩthondeka cukuru, gĩheana basari na maũndũ macio mothe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wokire 2022 andũ a Kabete makiuga ngamũria thirikari itũ nĩrutĩte wĩra. Angĩkorwo nĩrutĩte wĩra na mwanjĩra mũndũ aruta wĩra nĩhegwo kĩ? Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩciongererekete na njĩra nene matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, matũũra ma Thamara na Kanjama wa ndini ya Kĩrũ nĩmo magũmĩirwo nĩ ciĩko ici makĩria cia ũici wa mahiũ. Matũũra ma Thamara na Kanjama wa ndini ya Kĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩmo magũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ. Tũracera mũciĩ kwa Alice Gonyo ũrĩa twĩrĩte ng'ombe yake ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko wake ya mũigana wa ciringi 200,000 nĩ ĩrĩga kũiywo. Ndoka tuona ng'ombe nĩ njie twaikũrũkania na bara twathiĩ twakora ĩkuirwo harĩa kĩanda. Nĩ mathaa marĩa njũkĩraga nĩ gũkĩra gũikũrũka hakwa ndagirwo nĩ waya ndarigwo no mĩcomorete. Rĩrĩa njikũrũkanirie na waya ndakora ndwarĩte nginya kwa ng'ombe, kũra ng'ombe gũtirĩ. Itĩna inini kuma mũciĩ ũyũ nĩ kwa John Mwangi ũrĩa twĩrĩte ng'ombe yake yaiyirwo kiumia kĩu kĩrathirire. Nduthu kwa meciria maitũ ũrĩa tũrecirĩrĩria kũrĩ na andũ arĩa tũraikania nao gũkũ amwe marĩa itũ marathigana mĩciĩ ĩno itũ na magathigana ciugo iria ciĩna ng'ombe iria njega. Aikari arĩa twaranĩirie nao maiyũirwo nĩ matũkũya matwĩrĩte marekũĩra atĩ kwĩna andũ a itũũra rĩrĩ marakunyanĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩna ng'ombe ciĩna riri cia iria. Nĩtũkwĩrutĩra ithuĩ enyewe kũnyita andũ acio na twamanyita tũtimahonokia. Twenda thirikari ĩtũrorere tondũ ithuĩ rĩrĩa tũrĩnyita tũtirĩrana wega nao. Gũkĩrĩ ũguo mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa maragũra ng'ombe mena marũa ma thũgũrĩ ĩno na gwĩkĩra mũkana wa ũkui wa mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ĩwengi yarĩ ya 300,000 rĩu ndagĩtigwo atĩa niĩ? Ndatigwo atĩa Ngai? Ngĩribotera Inoro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho Victor Kĩnuthia. Nayo thirikari nĩ ĩhũgũkĩire andũ ethĩ nĩguo kũgeria kũhonokia bũrũri kumana na wagi wa irio mahinda kwa mahinda na njĩra ya kũmahe mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kuongerera ikĩro cia irio gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte mũbango wa gũkuruhania andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ to irio tu ũkuongerera bũrũri-inĩ ĩndĩ nginyagia gũtura mawĩra kũgerera ũtaaramu ũyũ ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mũingĩ wa bũrũri gĩkoragwo kĩrĩ andũ ethĩ na nĩkĩo thirikari ĩmahũgũkĩire gũteithĩrĩria bũrũri kwĩhatũra ũgwati-inĩ wa wagi wa irio na njĩra ya kũmatũma mĩgũnda. Rita rĩrĩ makĩgererio ũtaaramu-inĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu, kwandĩka na kũimbaimbia kĩondo gĩa bũrũri. We want to infuse the youth into agriculture and we want to infuse them not just the way it has been done in the past but in the new way of thinking. We are creating a paradigm shift in agriculture to emphasize on quality as well as quantity. We want to emphasize on ICT. We want to emphasize on information highway for agriculture. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe niwe warĩtie ũũ hĩndĩ ya icera thukuru-inĩ wa ũrĩmi wa Wambugu akiuga ũhoti wa mbeũ njĩthĩ kũnyita itemi harĩ kũhũrana na ng'aragu ndũngĩteanĩrio, rĩu nginyagia akĩũria aciari gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ manyita itemi harĩ ũrĩmi. To parents who are the ones who are still holding the title deeds of the farms in which these people can engage farming. I have made an appeal to parents to allow these people to take lead in the agricultural sector so that we can transform our agriculture, so that we can increase the productivity for each area cultivated, for each area used for livestock, for each acre that anything is grown in, we can double or treble the production
within that area. Atongoria arĩa mararĩ hamwe na Minister Kagwe arĩ hamwe na Senator Wahome wa Matinga na mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina magĩtetera mũbango ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere wa kazi Majuu. Ũndũ ũmwe wale marutire wĩra Majuu ngĩthomera kuna ngĩruta wĩra nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũcenjagia bũrũri nĩ twĩ mabũrũri maingĩ ta India nĩ makoretwo magĩtwara andũ ICT anywhere of the world. Ningĩ tukona mahinda maya tũraikara ĩrathiĩ ĩcenjetie, koguo nĩ kuga atĩ o ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie nĩ ũrĩonaga mũndũ agĩikara Kenya agĩikara gũkũ tũrĩ Wambugu farm agĩikara Nyeri no ararutĩra wĩra kambuni ĩrĩa America online. Aingĩ aitũ arĩa maragia ũhoro wa mawĩra ciana ciao ithomeire nja ya bũrũri ũyũ na iraruta mawĩra nja ya bũrũri ũyũ. Thirikari yarĩkia kũingĩrĩra rĩ ĩthiĩ yarĩrĩrie ũhoro wa mũcara, ĩthiĩ yarĩrĩrie ũhoro wa kũrĩa mũndũ agũikara, yarĩrĩrie ũhoro wa tigiti, yarĩrĩrie ũhoro wa ũrigitani, atĩ ũgĩthiĩ kũu rĩ nĩ ũrarĩhwo mũcara mwegega gũkĩra rĩrĩa wĩtwarĩte we mwenyewe. Nĩ aya maragirĩrĩria thirikari ĩteithie andũ ayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Na kĩo kĩganda kĩa iria gĩa Kieni Dairy mwena wa Kieni Nyeri gĩkirie gũthinĩkana kumana na mathirĩ ma makĩria ma ciringi mirioni 20 marĩa magomeire kĩganda kĩu. Kĩganda kĩu nĩ kĩagĩte kũrĩha arĩmi mĩeri 2 mĩhetũku kuma mweri wa gatano mwaka ũyũ nginyagia mweri ũyũ ũrathira wa 7. Theuri wa Mbogo niwe mwandĩki witũ mwena ũcio na agatuharĩria riboti ĩno. Arĩmi arĩa megiritanagia na kĩganda kĩa iria gĩa Kieni Dairy mwena wa Kieni kaunti ya Nyeri mwete mweke wa mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio aramithi kwĩitũrũra thutha wa gũkorwo matakwamũkĩra marĩhi mao ma iria rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Niĩ no ndirĩ ndĩrenda tangatange CEO nĩ iria rĩtarĩhirwo rĩ nĩ iria rĩitirwo nĩ ngari itũ yagũire na iria kana nĩkĩ gwathire mbeca gũtirĩ maũndũ mega maroka tũgũtenda mũthenya mũgima tunyuke ũtheri na mũgũnda ndĩũgathiĩ ũkĩrai tũ save tuition koinũka na mbeca ka tũtikoinũka nacio akorwo tũtikoinũka nacio rĩ magĩtwĩra nĩ rũni marĩhire kana ciathire nako. Arĩmi aya makĩũria arũgamĩrĩri a thathaitĩ ĩno kwĩyeheria nĩguo ũthuthuria ũtabanio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndautetwo ngĩkinyĩra mbeca ciao na itironeka. Rĩu no tũhoya atĩrĩrĩ kĩganda ona kĩbati kũhingwo gĩkĩrĩ gĩake gĩtagĩtũteithia kamĩte kuma kiroko nginya thikũ cigicega thirarĩ gwacoka gwatuka gũtirĩ mbeca ũngĩona thikũ 50 mũndũ wandĩkĩte mũndũ wĩra arutaga mbeca ku neke tugene kũgĩthio kĩragũithio ini kĩrendwo kĩgwe nĩgetha ithuĩ ta andũ a Kieni twage ithuĩ andũ a Kieni twage process ya twage process iria. Oho arĩmi aya magĩtetia ngombo iria ikoretwo ikĩoywo nĩ arũgamĩrĩri a thathaitĩ ĩno matagũkuruhania arĩmi. Tainĩ no makaimũra nyoka na ithuĩ nĩ tũrahũta mũregetera mbeca citũ. Thondeke task force ĩno kana tuge thathaitĩ rĩ ciaheo ultimatum by Monday makorwo marĩ nayo in place nĩgetha wakorwo nĩ wa ĩrĩ mũcemanio wa mbere ũhanĩke. Ĩndĩ na kũhana oro ũguo ũrũgamĩrĩri wa KDPL ũkiuga thĩna ũyũ umanĩte na thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 10 iria mendirie iria na makĩaga kũrĩhwo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o gũthiĩ bengi gũkomba mbeca cia kũrĩha arĩmi mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyũmba. Ĩrĩ na ndĩmwĩre ũhoro wa ma na nĩ mwauga rũciũ mũtirakĩkũrĩkĩra arĩa marauga matikarehe gũtingĩrĩhĩka. Mbeca cia June, mbeca cia July, mbeca cia iria itigaire cia May tingĩrĩhĩka kwaga iria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ngatho Theuri wa Mbogo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩyambĩkĩte mĩhang'o ya kũhingũra barabara njerũ wa ndini ya Kĩrĩite rũgongo rwa kaunti ĩno. Waki wa barabara ici ũtanyĩtwo kũhingũra matũra ngũrani wa ndini ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Thabarĩ ya gũtuĩkania wodi ya Kĩrĩita nginya Rĩcaũ ĩrorete kũhũtha thutha wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha kwambĩka waki wa barabara igĩrĩ, waki ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua injinia Peter Karanja. Itũra rĩrĩ rĩa wodi ya Kĩrĩita, itũra rĩretwo Nairobi, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhingũra mabara. Program ĩrĩa gavana Kĩarie Badilisha arĩkania na andũ a Nyandarua rĩrĩa ethaga kũheo na tamu ya kana ũhoti wa gũtongoria, na tondũ nĩ athurirwo nĩ andũ a Kĩrĩita
nikio twiguko nigetha tutige ni twahingura bara ici tutigirira andu aguko nao ni marona umithio wa thirikari ra mathurire. Aikari matũra-inĩ marĩa manyitithanĩtio nĩ waki wa barabara icio maugĩte nĩ makoretwo magĩtangĩka ihinda iraya no rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia tabarĩra cia ũrĩmi na gĩthomo. Na nĩ bara ĩrendwo ĩnyitanĩrie maũndũ maingĩ mũno kũnyitithania andũ aingĩ mũno mwena ũyũ wa kwa Godani nĩyo kũrĩa Kamũkũnji kũrĩ Nyakenyua ona ĩno ĩtagwo ya Karai. In fact tũtiĩtwo na bara tũthondekeirwo no thirikari ĩno ĩkuo ya Badilisha gavana witũ nĩ matũthondekeire bara ĩno nĩ tondũ bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩgio kana gĩtango harĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Nairobi. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Peter Karanja nĩ eranĩire gũkuruhania andũ ethĩ harĩ kũhingũra barabara mwena ũcio na oho akoria aikari arĩa mahatĩkĩte barabara gũcihingũra. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ karabati ciatua gwakwo ndaraca ciatua gwakwo aikari auko no magakorwo magĩprovide labor koguo mũico wa ũhoro nĩ marĩkenaga kĩrĩa gĩathondekwo tondũ nĩ marakĩũni nĩ gũkorwo nĩo mara provide labor nĩo mara provide security na nĩo mararugĩra arĩa mararuta wĩra ũcio mĩarama nayo yothe ĩgatigwo matũra maya na mũico wa ũhoro magatigwo na barabara. Atongoria mwena wa Nyandarua nĩ matũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa atongoria harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. Tiga nĩ gavana kũhe ndoze ĩno wĩra ũndũ ũngĩarutĩka. Koguo rĩ ũnyitanĩri wa gavana na ma MCA ma Nyandarua County nĩ tũratũma matũra maitũ matuĩke ma kũhingũka. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra wega na gavana witũ Kĩarie Badilisha harĩ gũcenjia matũra maya na make sure atĩ bara nĩ iragereka. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Egatho Simon Gure. Narĩo igoti nene rĩa Nairobi rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩtanyĩtwo gũtuithania ndũgamano ya mũgũnda wa eka 7 ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa Rwai na Ruiru na ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mũigithio ũmwe na thikuota arĩa makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 17. Mũthenya wa ira maabithaa a igoti marakinyire mũgũnda-inĩ ũcio kuona kana nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩikara kuo na kũhamũrithio. Mathikuota acio maharĩte cira igoti-inĩ makĩenda maheo kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio kũhetũkĩra watho wa wĩgwatĩri wa mũgũnda kũngĩtuĩka maikarĩte mũgũnda-inĩ ũcio kwa makĩria ma mĩaka 12 matarĩ na mũmoria na ũguo makagĩa na kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra. Kwa ihinda rĩrĩ igoti rĩrũgamĩtie mĩhang'o o yothe ya waki mũgũnda-inĩ ũcio. Adverse possession is the right of squatters. Squatters, they also have a right in Kenyan law, and this right mandates any person, whether by the permission, any person who occupies land for a duration of around 12 years and above, to move the court. If you have occupied the land uninterruptedly, that means that the owner of the land, you went somewhere and occupied the land without any interruption from the owner of the land. A month ago, so we were seeking for some orders, amongst those orders being that any development from the people who have been sued in this matter, these are around 8 respondents, to be stopped from either claiming the possession of that land or number 2, from doing any development pending the case which is in court, where the plaintiff have moved the court seeking to claim the ownership of that land. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũmithio wa nduthi ũkoragwo wĩhoceirio thogora-inĩ wa maguta oro hamwe na wendi wa athii gwĩtĩkĩrania na ũcenjia wa maũndũ rũhonge-inĩ rũrũ. Atwarithia a nduthi matũra-inĩ meyumĩrĩtie kũrekereria mũkayo wao igũrũ rĩgiĩ athii arĩa mang'athĩtie gũtũrana na mahinda na kũrega kaima na kuongerera tigiti wa nduthi ona thengia wa rũhonge rũrũ gũtihio nĩ nyongerera ya maguta ĩrĩa ĩranĩirwo ica ikuhĩ. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi Julius Kareithi wa Mũnene arakinyia mateta ma atwarithia aya arĩa maratetia thogora wa igũrũ wa maguta rĩrĩ thogora wa nduthi cia thitima wambatĩire. Gatarũ ka mũtwarithia wa nduthi bũrũri-inĩ karathi gatonyereire makũmbĩ-inĩ maritũ ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na igĩrĩ rĩa jeshi ya nduthi kũhũra gatarũ mũiko rĩinamĩtio nĩ matua ngũrani marĩa maratuirwo nyũmba-inĩ ya icirĩro na honge ngũrani cia thirikari iria iramatua na itũmi cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na rĩu mĩiko ya tũtarũ tũtũ ĩkirie kunĩka. Ici nĩ ng'ano cia nduthi.
no imeritana iteka mbere ya mutwarithia wa nduthi ahurite iteke muringiti meciria-inĩ make akoragwo akĩhũra mathabu ma ũrĩa akwĩtara na thii na rĩrĩa aririkana kũrĩ na andũ mamwĩrĩgĩrĩire akahũra ime na hinya mwerũ amu kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Maũndũ marĩa mũndũ ekagĩra ciana ciake na bamĩrĩ yake rĩ nĩ mararema ũguo haha nĩ gũthũkũma ũgĩkĩraga kanua ũguo ndagũra icurungwa rĩrĩ ndĩrĩrĩe tũkinyĩtie ũhoro hau. Rĩrĩa kwagĩa ithukia rĩa maguta kũhamba nĩ tũkoragwo tũkĩgũthwo mũno nĩ igũtha rĩu tondũ ũkoraga biacara itũ ndũngĩhota gũ switch prices ta ngari tondũ rĩu nĩ ũgũkora customer nĩ amenyerete gũkuo na 50 koguo na maguta mahamba kĩrĩa twĩkaga nĩ ithuĩ tũkunderaga mĩhuko. Ona gĩtungumanagia wothe kũrĩ ona maũndũ kĩhĩri marahinga mĩhang'o ya kwĩyethera rũhonge-inĩ rũrũ ta nyongerera ya thogora wa maguta atĩrĩ yanĩrĩirwo ica ikuhĩ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre woneti ingĩ Kanyoni wa Ng'ethe. Ici ũrakuua customer kũrĩa mũtwaraga ciringi 100 wakora gũtirĩ maguta marĩa ũranyua hĩndĩ ona indo ndũngĩringithania na customer athiĩ kũmũtetera thaa ici marakwĩra uchumi wĩ thĩ na nĩ matwarora nĩguo kũrĩ. Demand ya customer ĩ thĩ mũno tondũ nĩ tũrona ona customer ona matirĩ na mbeca so matirahaimba nduthi ũguo mũno. Tondũ ũgũkora rĩngĩ thabarĩ ũrathiĩ ũkahũthĩra maguta ma ciringi 100 ũkũhũthĩra ciringi 30 rĩrĩa wahũthĩra 30 nona wathũkũma 100 ũgakora rĩu wĩra ũyũ witũ ũkĩritũha mũno na ũkona rĩu nginya maũndũ maingĩ nĩ mararema maingĩ sector. Afya tũtirĩ tũrambatĩria tondũ harĩa tũrathiaga na 50 tũrathiĩ ona 50 okorwo nĩ haigana tũgathiĩ ona igana o rĩu thaa ingĩ ũngĩra customer 150 akinye mbei-inĩ no kũmũtwara no rĩu kuma maguta mambatĩra-rĩ wĩra wĩ thĩ. Kũringana na atwarithia athii nĩ mekĩrire mbamba matũ ndeto o yothe ĩgiĩ kũmongerera tigiti makiuga onao nĩ ahatĩrĩrie nĩ mũtũrĩre na atĩ yaikio ĩikagie rĩngĩ. Customer kũmwĩra ko handũ nĩ ha 50 mũrĩhie 70 na arĩrehe na arĩ complain kabidi income yaku ya mũthenya ĩgathiĩ thĩ. Nĩ aremwo nĩ kuongerera niĩ ndĩrahinyĩrĩka ingĩmwĩra nake akorwo akĩmenya maguta magĩa goro rĩ akongerera kĩndũ agokera kanyamũ kanini. Ona andũ arĩa tũrakua nĩ mara complain mũno tondũ ona mĩhuko yao nĩ mĩhinyĩrĩrĩku mũno. Jeshi ĩno ya nduthi rĩu ĩratetia thirikari ĩrĩa yamerĩire kũhũthia mũtũrĩre makĩria kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ amu rĩrĩa gwekwo ũgarũrũku o wothe ũrahutia mĩhuko ya Akenya atwarithia a nduthi mahutagio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ matota mau. No tũhoe maũndũ maya mareka ma economic nĩ mega mũno na nĩ maroka maka boost andũ aitũ hanini na tũkona tũgĩ appreciate no ũndũ ũrĩa tũkũhoya meke makĩria kwĩ mbeca ĩtagwo youth fund ĩrĩa yũka ngurubu-inĩ na ciama-inĩ iria mongerere mbeca kũu nĩgetha ona ciama iria ciĩkinyĩire ihote gũkomba na ciĩkũrie. Maguta igũrũ mbia tũgũithĩrie tondũ nĩtwĩte thirikari-inĩ ya mama mboga na andũ a boda boda tũgĩthĩrie mũtũrĩre hanini ikũrũke thĩ. Ĩthĩ andũ maradi prefer thaa ici mathiĩ magũrũ macivuga 50 kau nĩgetha makĩoneka mboga. Ĩni ndamba gwĩ compose ndamba gwĩ compose ndamba ndĩ compose ndũĩ ũgĩtũnengera tũkĩaria tũkĩrĩaga na mũtirĩ na mbia no twatuja customer. Ng'ano cia nduthi kuma Ndagũrĩti kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Ngatho mwarĩkĩti wa mohoro Julius Karĩithi wa Mũnene na gũkinyanagĩria na thaa ici otwambe tũhũmũke o rĩngĩ nĩgetha rĩu tũcokererie.
is a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni cio hikare ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Hello Pragia. Hello Pragia na nyina wa Chamburinyo na ndigũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo ithe ndwakiona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ-rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu na nĩnjũĩ nĩwona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni njĩtagwo Benson Mũnana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kibioko. Tũhũre thimũ namba 0704 300 341 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ruiru Mabati Factory. Kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with the Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Thengio Van Large Sukamake tutingĩatuĩka arata kũringana na ũrĩa wĩkĩte nĩ gũkĩrĩte ũrata. Athuri a thikũ icio na matiri hadafu marenda kũiguo nginya aingĩ marenda nginya kũrĩhĩrwo rũracio kaĩ thĩna arĩ kũmagi
Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Twacokereria o ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera na riu tuingira iharo-ini kuria mbeteka ya final irabu-ini ire ithakaga ligi-ini ya FKF gikiro kia Division 2 igietha mweke wa kwambatira ligi-ini ya Division 1 igathakwo rucio miaraho kiharo-ini kia Nanyuki kuu ni kaunti-ini ya Laikipia. Anake a Kariobangi Legends magatitimurana na Police Youth FC ngucanio-ini ino kuria muhotani niwe ugakorwo akiinukia tigiti wa gutungata ligi-ini ya FKF gikiro-ini kia Division 1 kimera giukite. Legends matoririe Kahawa United ikereka-ini ria semi na bao 3-1 guku nao Police makianura Gituru FC na bao 2-1. Punte la mtama fanya shambulizi tena Kahawa United hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa Inoro Miaraho ne ngatho kuri we watwirorera na kuri arĩa othe makinyaniria umemerekio uyu wa mohoro maya tucemania ona cie handa wega thaa 10 no ndugathie kuraya ina mbere na gucanja muno ni tabarira hurani cia Inoro TV gĩa na miaraho miega iria kwanjĩtĩka Gitonga wa Wambui.